Mwiroreri, umuthi tumagarire na tumagarire tuoka nginyagia guku guo mwena wa Doctors Plaza kurigania na Nairobi Hospital, nigetha tuingire kwa Dr. Jane Wakahe na maundu maria turenda kurora na guthoma ni uhoro wigemaine na uhoro igie polycystic ovarian syndrome, uhoro igie endometriosis na dyspareunia, kana hihi tarĩngĩ nginya atumia hĩndĩ ĩrĩa makoragwo makĩigua ruo hĩndĩ ĩrĩa maronana kĩmwĩrĩ. Macio reke ngũnyite ũgeni tũingĩre hamwe kwa ndagĩtarĩ tũthome maingĩ na mega. Hey. Hi, daktari. Hi. Ũhoro? We, kairĩtu karĩa Ũguo ũguo. Tarĩkia gathaka. Gathaka kega. Na gakeni. Gekenereri biũ ta nyina. Very Nĩ ũngĩona ndakarĩte, Yes. he mũndũ ũregete na kĩndũ gĩakwa kana kamwĩrĩ gatiraigua wega. Ĩni ndaikara thĩ na ndehe gĩtĩ. Welcome, welcome. Feel at home. Ũmũthĩ twagũkora gwaku. Yes. Hey, andũ arĩa magwetereire haha nja. Koguo nĩ tũrĩkangie nĩgetha tũkũhe rũtha na thank you nĩ that sacrifice. No, it's nĩ wega nĩ andũ aitũ mamenye. Nĩguo. Ĩĩ. Good. Rĩu ũmũthĩ rĩ, maũndũ matatũ. Endometriosis. Atumia na airĩtu gũkorwo nĩ maraigua ruo hĩndĩ ĩrĩa kahinda kao ka mweri karoka na gatiratigithĩria ruo rũrũ. Ũndũ ũcio ũngĩ, polycystic ovarian syndrome. Ũndũ wa gatatũ, atumia kũigua ruo hĩndĩ ĩrĩa maronana kĩmwĩrĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũkũrora. Nĩ tũkũrora. Nĩguo. Tũkũrora mothe. Kinya andũ aitũ maeleweke. Nĩguo. Yes. Thank you. Harĩa mbere nĩndatugwo na gacai na ndakena mũno ndona kumbe mũciĩ wa ũtugi no tana tũikwa Inoro nĩ nginya gũkũ. Tũrĩ indo nyingĩ mũno. Good, thank you. Daktari mwĩroreri, ithuĩ nĩ tũkwenda gũkũnyita ũgeni, no ũmũthĩ niĩ ona niĩ ndĩ mũnyitwo ũgeni, koguo Dr. Jane, ndũkĩreke reke njeke we nĩwe ũkwaria wa mbere. Aya. Ũtũnyite ũgeni. Mwĩ welcome gũkũ mwĩtagwo Inoro. TV. Mwĩ welcome gũkũ gwitũ Doctors Plaza, second floor, room 211. Nĩguo tũgerie gũteithia andũ kidogo. Rĩu Dr. Jane, ngĩambe ngĩkũrie, tondũ tũraria ũhoro wa atumia ĩ, nĩkĩ gĩgũteithĩtie thiri ya gũkorwo ũikare very young, magego ndirĩ ndĩrona ona rĩmwe rĩrĩ rauma? Gũcororaga ĩ mũno, ngũroraga mũno. Nĩ kĩheo kĩa Mwathani. Gũtirĩ mũndũ wĩroraga na kũgĩa thayũ ngoro, Mwathani akahe mũndũ thayũ. Yes. That is it. Tondũ nĩ tũĩ Mwathani nĩ ahotaga mathĩna mothe, gũtirĩ thĩna ũmũcindaga. Yes, nothing. Yes. Na gũkorwo wĩ mwĩtĩkia. So tũngĩrigithania na Mwathani ũguo ĩ, yeah, whatever comes, tũkamũnengereria. Good. Yes. Rĩu ũmũthĩ kĩrĩa gĩatũrehe, tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ PCOS. Yes. PCOS nĩ kuga atĩa, Dr. Jane? PCOS nĩ kuga polycystic ovarian syndrome. Poly in medicine means many, nĩ kuga many, nyingĩ. Poly nĩ kuga nyingĩ. Cyst nĩ kuga kabaluni kaiyũire maĩ. Polycystic ovarian. Ovary nĩ itumbĩ rĩa mũtumia. Syndrome nĩ andũ arĩa marĩ polycystic. So, mũtumia arĩ ovaries igĩrĩ cici, ĩyo na ĩyo. O mweri o mweri ĩ, mũtumia arĩ gũkinya age ya kwambĩrĩria kũgĩa periods, nĩ abatiĩ akaruta itumbĩ rĩmwe mwena, mweri ũyũ akaruta itumbĩ rĩmwe mwena ũyũ, rĩaga gũtuĩka bata rĩgokĩra haha tube-inĩ, rĩaga gũtuĩka fertilized rĩ, akagĩa period. So tũrutaga itumbĩ rĩmwe kana maximum tũkaruta merĩ, na tũthiaga tũgĩcenjanagia ovary ĩno na ovary ĩno ĩngĩ. No rĩ andũ aingĩ rĩmwe ovary ĩmwe nĩ more dominant, so no wone ĩkiuma mwena ũmwe kũrũga iria ingĩ. Anyway, tũbatiĩ kũruta itumbĩ rĩmwe kana matumbĩ merĩ, nĩkĩo tũgĩaga twins. No kũrĩ andũ aya marĩ kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo polycystic ovarian syndrome, handũ ha kũruta itumbĩ rĩmwe ĩ, marutaga matumbĩ ta 10 kana ta 15. Rĩu matumbĩ macio rĩ, gatumbĩ karĩa gagatuĩka mwana rĩ, kaflotagwo kabaluni karĩ maĩ. Kabaluni kau rĩrĩa gagatuĩka katumbĩ kau gatuĩka macua rĩ, kabaluni kau gagatũrĩka. Gatũrĩka rĩ, gagoka itumbĩ rĩgoka tube-inĩ nĩguo igatũngana na sperm. Now, ũngĩruta matumbĩ 15 ĩ, harĩ homoni ĩrĩa ĩkũragia itumbĩ rĩu rĩmwe, rĩu noyo ĩbatiĩ gũkũria matumbĩ macio 15. So nĩ waruta 15 nĩ makũra kiasi, makinya handũ hormone nĩ yathira, rĩu matuĩka tũ balloon na gatumbĩ na gatumbĩ na gatumbĩ. So polycystic nĩ tũ cyst tũu, nĩ tũindo tũingĩ, kabaluni karĩ gatumbĩ gakuĩte, kabaluni karĩ gatumbĩ gakuĩte, tondũ nĩ maremirwo nĩ kũmachua. So that is polycystic. Ĩyo nĩyo polycystic ovarian syndrome, atĩ ena itumbĩ rĩrĩ tũmatu, ena ovary rĩ tũmatumbĩ tũingĩ tũtatũrĩkire. So ũngĩmĩhũra mbica ĩ, ũkoraga tũbaluni tũingĩ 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 thĩinĩ wa ovary. So ĩrĩ maũndũ marĩkũ ĩyo ovary ĩyo? Yambagĩrĩria ta rĩu mũirĩtu no ambĩrĩrie agĩũka kwambĩrĩria kũgĩa periods, o akĩambĩrĩria mĩaka 15, mĩaka 17 ũguo, no ambĩrĩrie kũgĩa na PCOS already, kana ona no eterere kinya ona kũrĩa mĩaka 40 ĩkĩkambĩrĩria kuona. Mũndũ amenyaga na kĩhihi atĩ no akorwo na PCOS? Thank you. Nĩ ũndũ wa ũguo matumbĩ rĩrarega kũmachua, araruta maingĩ makarega kũmachua rĩ, koguo hatirĩ itumbĩ rĩrarutwo mwĩrĩ, nĩguo mwĩrĩ ũkerwo atĩ tũtigũtuĩka pregnant, koguo period ndĩgũka, tondũ ũrĩa kĩrĩa gĩtũmaga period yũke nĩ itumbĩ nĩ rĩauma, nĩ rĩaga gũtuĩka fertilized, nayo nyũngũ rĩ, harĩa kwĩharĩirie gũgakua mwana rĩ, ĩkonũra ĩkeheria. So that's the period. So ũyũ mũirĩtu rĩ, ndarutaga itumbĩ, koguo gũtirĩ mwĩrĩ hĩndĩ ũkerwo atĩ itumbĩ nĩ rĩaumire na rĩgĩkua. So atindaga akĩaga kuona period. So ũndũ wa mbere ũrĩa mamenyaga nĩ atĩ period no cikare ona mĩeri 6, mĩeri 3 atarĩ ona period. Na in fact kĩrĩa finally kĩrehaga period rĩ, nĩ tondũ rĩo ya ĩtũire yetagĩrĩra gũgakua mwana rĩ, ĩngĩtuĩka nditũ mũno rĩ, ĩkaremwo nĩ kũheo blood supply, koguo rĩu gĩkauma, nĩ ũndũ nĩ yaritũha mũno, nĩ yaritũhĩra mwĩrĩ, ĩkauma arĩ kĩ period kĩingĩ mũno. So arĩonaga period thutha ta wa mĩeri 3 kana 4 kana 5 kana 6, akona kĩ period kĩingĩ mũno, no ti kuga atĩ nĩ ararutire itumbĩ. Matumbĩ matinauma hĩndĩ ĩyo au a bleed, tondũ nĩ yaritũha ĩyo sponge ĩyo gwetereire mwana, nĩ yaritũha mũno ĩkauma. So ũcio nĩ ũndũ ũmwe, kwaga kuona periods. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ andũ arĩa marĩ PCOS marĩ hormone ya andũ arũme nena nene kũrũga andũ arĩa angĩ. Ithuothe tũrĩ cierĩ tũrĩ hormone ya andũ arũme na tũrĩ hormone ya atumia, no kĩrĩa gĩtũtuaga mũtumia kana mũndũrũme rĩ, nĩ balance ĩyo. So atumia marĩ nyingĩ ya atumia na kanini ka arũme, athuri marĩ nyingĩ ya athuri na kanini ga atumia. So aya arĩ marĩ PCOS rĩ, marĩ ya arũme mũno kũrũga atumia arĩa angĩ. So ũrĩ makoraga na indo ciĩtagwo acne, thundo iria igĩaga men, ũkamarora na ũkamakora na njuĩrĩ ciĩtagwo hirsute, macuĩrĩ marakũra kinya ona nderu, marakũra kinya ona tũteru gĩthũri. Tũnini ũguo, tũteru tũnini. Ti tũnini mũno. Ndĩthikagĩrĩria ngaigua ta ndĩna tũteru tũnini. Ti tũu, nĩ nĩ ikuoneka. Cikuoneka. Nĩ cikuoneka kĩndũ hirsute. So marĩ matirona period normally, makagĩa hirsute. Rĩu the biggest issue, two biggest issues ici ingĩona ti thĩna mũingĩ, nĩ atĩ aya marĩ PCOS rĩ, nĩ very easy makĩgĩa diabetes, type 2 diabetes, tondũ wa ũrĩa hormone ciao ciakĩtwo. So andũ othe me PCOS nĩ makwenda memenyerere atĩ ndeto cia diabetes no manyite ihenya mũno, koguo merorere diet na exercise. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mekaga nĩ atĩ ũrĩa PCOS ĩkaga mũndũ, ĩmũheaga ũritũ ta wa mũndũrũme. Mũtumia arũgamĩte akoragwo arĩ mũnini ciande na arĩ mũnene hips. Rĩu o makoragwo marĩ anene ciande na marĩ anini hips, tondũ marĩ na androgen, marĩ na hormone ya mũndũrũme nene mũno, na weight ĩtahotaga kwehera matinda. In fact, that's the biggest worry, tondũ weight ĩyo ĩkiragwo ĩkĩongagĩrĩra ĩkĩongagĩrĩra, makageria kũhũrana nayo, no nĩ ũndũ wa PCOS. Koguo mũndũ ndagathekererwo ũrĩ na PCOS atĩ ndarahota kũ lose weight. So ĩyo, so diabetes, weight gain, funny, weight ĩyo ĩhana ũguo. No ĩrĩa nene mũno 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 ĩrĩa ĩtũmaga andũ mamake nĩ PCOS rĩ, nĩ ndeto cia fertility, tondũ angĩkorwo itumbĩ rĩtirauma ĩ, nĩ waigua gũtirĩ mwana ũgũturwo. So ĩyo nĩ ĩmaheaga thĩna mũno, fertility. Na in fact aingĩ mokaga finally tondũ nĩ mageretie kũgĩa ciana na matiranyita nda. That's because Hey, wow, watũtarĩria na njĩra njega biũ. Ngwĩciria rĩu hihi tarĩngĩ kĩrĩa kĩngĩrũmĩrĩra nĩ ciũria itiganĩte. No mbere ya ũguo rĩ, tarĩu tũke hau ũguo harĩ nderu, nĩ waririkana tene, myths ici cikoragwo ciĩho, myths ici cia tũmaũndũ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũmaheni twĩho tũtarĩ twama, na wakoraga hihi tarĩngĩ nĩ kũrĩ atumia makoragwo Gĩkũyũ-inĩ mena nderu cironeka. So kweragwo atĩrĩrĩ, hey, mũtumia ũcio arĩ ũrũme ĩ, arĩ ũcamba ĩ, anga matongaga ĩ, mekaga atĩa? No ngũrie ndeto ta icio ũgĩthoma ndĩ? Yes. Kumbe nĩ mũrimũ. Yes, nĩ kũgĩa nĩ kũrĩa marĩ hormone ya mũndũrũme, na nĩ hormone ya mũndũrũme ĩrĩ ũrũme, nĩkĩo metagwo arũme, ĩrĩ ũrũme na ĩrĩ aggressiveness, yes. Ũguo atĩ nginya yoka mwĩrĩ ĩrenda kuonania twĩkuo. Ĩ, ndĩkuo, yes. Okay. So ta rĩu ũrĩa twĩraga atĩ akorwo nĩ hormone ĩyo ũrauga makoragwo nayo rĩ, nĩ kuga mostly makoragwo na the progesterone hormone? Marĩ progesterone na marĩ estrogen, no nĩ marĩ androgen, testosterone ya mũndũrũme. Ĩĩ, mena nyingĩ kũrũga ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio he mũtimia, ĩĩ. Tondũ ithimi iria twĩtĩkĩrĩtio nĩ irĩkũ? Kũrĩ nĩ kidogo ya mũtimia, testosterone nĩ kidogo, no gũtirĩ mũndũ ũtarĩ testosterone, na ya mũthuri onake nĩ arĩ estrogen, no nĩ kidogo. So nĩ kũringana na ũngĩgĩa nyingĩ ya ũndũrũme rĩ, then ũkagĩa icio cia androgen, testosterone. Okay. Yeah. Haya, nĩ tũcoke hihi tarĩngĩ tũrore atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ kaumanaga na family maita maingĩ. Ũgĩtũbundithia maũndũ maya ma megemaine na ũhoro wa fertility, maũndũ megemaine na topic cia atumia, maita maingĩ njiguaga atwĩra mũndũ erore kwao ũmenye kũhana atĩa. PCOS ndĩũĩkaine biũ kũrĩa yumaga, no tondũ nĩ ĩrũmagĩrĩra kĩbamĩrĩ rĩ, twĩciragia nĩ ya famĩlĩ, no ndũngiuga nĩ kĩndũ inherited ta ũrĩa tugaga cancer breast nĩ inherited. No nĩ ĩkoragwo kĩbamĩrĩ. Koguo mũndũ ũrĩ na PCOS angĩcũthĩrĩria kwao rĩ, kwarĩ ũngĩ warĩ na PCOS, no gũtirĩ gene ĩrĩa ũngiuga ĩno nĩyo gene ĩrĩa mũkuaga nĩguo mũkagĩa PCOS, no nĩ ĩranaga in families. Na andũ arĩa angĩ magĩaga, again, andũ mangĩnyita diabetes type 2, diabetes ya ũgima, nĩ magĩaga PCOS. So PCOS nĩ ĩheanaga diabetes, nayo diabetes nĩ ĩheanaga PCOS. So yeah. Cigathiĩ ũguo, gũkũ na itumbĩ mbere, gũkũ o ũguo, yani gũkoragwo hihi tarĩngĩ tũtiramenya haca nĩ ha. Good, tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ polycystic ovarian syndrome, nĩguo Dr. Jane Wakahe atwĩra ĩtagwo. Koguo ndũgathiĩ haraya, tũgũcokania nawe oro rĩu. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi, mũthako wa Ngũgĩ wa Thiong'o na Micere Mũgo, nĩ ũroka kũrĩa Kenya National Theatre, ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. Sahi nimekanyaga moto. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kilomita 7 kuma harĩa Kamakis. Tũrakwenderia 990,000 na deposit nĩ 200,000. Na ndũkariganĩrwo kũrĩa Mũiga onakuo no tũrakwenderia broti na 500,000 na deposit nĩ 100,000. Tũcerere wabici-inĩ citũ kũrĩa Thika Victory Plaza ngoroba ya kana, kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82, 0701 82 82 82. Oh yes. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy fresh chicken whole at 399 shillings per kg. Onion red at 79 shillings. Carrefour assorted pasta 400 grams at 111 shillings. And Midea 10 kg washing machine at 59,995 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. No harĩ guka wanyu maũndũ matikwagira. Anupama we rĩu nĩatũtunyũkithĩtie thayũ na gĩkeno gitũ na gĩtĩo gĩa bamĩrĩ itũ. Nginya we rĩu agatuĩka wa kũndaihanĩrĩria na baba wanyu. Twacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ na ũmũthĩ twĩ obici ya Dr. Jane Wakahe gũkũ mwena wa The Doctors Plaza, Nairobi Hospital 211 second floor nĩkuo tũrĩ, na aratũthomithia maũndũ matiganĩte megemaine na disorder ci atumia kana syndromes, ta rĩu polycystic ovarian syndrome. Twamĩta syndrome nĩkĩ? Ndori ũguo tondũ nĩ njigua mũgĩtwĩra disorder, syndrome nĩ meanings tofauti, disease. Tondũ ti mũrimũ kwa handũ hamwe nĩ maũndũ maingĩ matukanĩte magĩgetwo syndrome. Nĩ ũguo twauga atĩ ovary itiraruta matumbĩ, nĩ agĩire njuĩrĩ nyingĩ, nĩ agire kuona period, ĩyo nĩ kuga syndrome. Rĩu ti mũrimũ ta ũrĩa tũngiuga atĩ ena diabetes. Diabetes is a disease, ĩyo nĩ syndrome. Nĩ syndrome nĩ kuga yoyanĩirie maũndũ maingĩ nĩguo ĩtwo ũguo. Yes, yes, yes. Okay. And it runs in families, like I said. Na ndauga atĩ andũ mena PCOS memenyerere ndeto cia kũgĩa diabetes, memenyerere diet na magerie gwĩka exercises nyingĩ mũno. In fact, lifestyle nĩ hũthahũthagia PCOS kidogo. Lifestyle, you know, exercises, kũrĩa wega nĩ hotaga kũhũthia. Njoke njuge atĩ mũndũ ũrĩ na PCOS ti kuga ndangĩgĩa mwana. In fact, kũrĩ rĩngĩ na rĩngĩ itumbĩ riumaga. Ti hĩndĩ ciothe atĩ ũrĩ kũgĩa PCOS nĩ watuĩka condemned atĩ ndũkagĩa mwana. Kũrĩ rĩngĩ na rĩngĩ ũngĩgĩa mwana naturally, na ona ũngĩkorwo ndũkũgĩa mwana naturally, kũrĩ maũndũ twĩkaga ma gũteithia fertility. Ta rĩu kũrĩ ũndũ twĩkaga icio ovaries nĩguo tũgerie kũ make sure handũ herute matumbĩ 10 yaruta rĩmwe. Na harĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga, ndikwenda kũmakia andũ, no harĩ ũndũ tũtũratũraga ovaries ũguo nĩguo tũrekererie tũmaĩ tũrĩa ũkugĩte cikoragwo natuo. Ĩĩ, gũtũratũra ũguo, tondũ ũndũ ũrĩa ũngĩ wa PCOS nĩ atĩ ona gũtuĩka ndarutaga matumbĩ hĩndĩ ciothe rĩ, ngothi ĩrĩa ĩnyitĩrĩire PCOS, ovaries cia PCOS rĩ, nĩ nyũmũ mũno. Koguo no agerie kũruta itumbĩ rĩmwe na rĩage gwa gũthiĩra. So ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ tũthiaga tũgatũratũra tũmai, ĩtagwo drilling, drilling, actual physical drilling, nĩguo hangĩgĩa gatumbĩ rĩ kahote kuone hakumĩra. So kũrĩ maũndũ marĩa tũgĩkaga we ma fertility. Koguo mũndũ ti kuga atĩ arĩ kũgĩa PCOS a give up, nĩ agũteithĩka. Yeah. No haha ũguo nĩ ndĩrageria gwĩciria ta mũndũ rĩu, ta ndagĩtarĩ. Ah, ta wambũ ingĩciria rĩrĩ haha ugire atĩ matumbĩ mekũrekererio maingĩ ma andũ arĩa mena ũhoro wa PCOS. Ah, gũtingĩhotekeka ũndũ mangĩgĩa mahatha tondũ matumbĩ noguo mararekererio maingĩ? Aca, aca, tondũ matumbĩ macio matigimaraga. That's the problem. Mahatha rĩ, mahatha mokaga matumbĩ merĩ, magakũra, makagimara, makarekererio. No PCOS rĩ, gũkire matumbĩ maingĩ, homoni ĩrĩa ĩkũgeragia kũmakũria yathira, koguo rĩtinatuĩka kĩndũ macua rĩngĩtuĩka mwana at all. Ĩĩ, yeah. Okay. Ũguo nĩ kuga hihi ta rĩngĩ no makĩgĩe na miscarriage? Thank you. Nĩ ingĩariganĩrwo nĩ kwĩra andũ, mũndũ wothe wĩna PCOS, nĩ kuga ovary ciake itirĩ hormone progesterone ya kũigana. So angĩnyita nda, no nginya tũ support mwana ũcio na hormones. Ĩĩ. Ona anyita nda, tũrĩ kũmenya ũguo nĩ anyita nda, tũmwambagĩrĩria kũmũhe progesterone, tondũ mwana anyitagĩrĩrwo nĩ progesterone ya matumbĩ the first 12 to 14 weeks kinya ageturĩra placenta. So ici ovary cia PCOS rĩ, citirĩ hinya ũcio wa gũkua mwana. So miscarriage nĩ very common na PCOS. Nĩ waigua ambire etha mwana na thĩna, acoka anyita mwana rĩ, mwana uma. So ũndũ wothe wĩna PCOS angĩkanyita nda, ateng'ere ihenya mũno, ambĩrĩrie kũheo hormones kinya rĩrĩa mwana ũcio agatuĩka wa kwĩgitĩra. Koguo na ingĩ magĩũka gũkũra rĩ, mokaga nĩ ũndũ wa miscarriages? Ĩĩ, no makorwo mararĩ na miscarriage. Rĩu tũkahũra mbica, tũkona, oops, kũrarĩ PCOS. Reke next time tu Ĩ kũgĩa nda cia mĩkiha harĩo? Ĩhĩ. PCOS na kũgĩa nda cia Nda cia mũkiha mĩkiha itikuanĩrĩire. Aya, ũndũ ũngĩ ũreka atĩ nao nĩ rĩrĩ, kĩũria ndĩreyũria nayo nĩ periods and the regularity. Yes. Irregular totally, ndũĩ igoka rĩ, nĩ kũringana na rĩrĩa sponge ĩrĩa Ĩkĩenda. yetagĩrĩra baby ĩkaritũha mũno, ĩregwo nĩ mwĩrĩ. So no aikare ona mĩeri 9 atarĩ ona period. 9 months? Ĩĩ, no nĩ tu rĩu o ĩgĩturaga ĩgĩturaga. You see, period nĩyo ĩtagwo nĩ mũtimia ũrĩraga, nĩ uterus ĩrĩraga tondũ ndĩnagĩa nda. So period nĩ kuga atĩ uterus is disappointed, nĩ yarega kũgĩa nda mweri ũyũ, nĩ yaruta sponge ĩrĩa ĩkũnyitĩrĩire mwana, ĩngĩũka kũnyitĩrĩra mwana. So PCOS rĩ, rĩu matikĩrutaga matumbĩ, koguo uterus rĩ, ndĩmenyaga atĩrĩrĩ tũtiragĩa nda, yetereire o itumbĩ rĩrĩ rĩtuĩka fertilized, o itumbĩ rĩtuĩka fertilized. So ĩyo sponge ĩkũraga ĩgatuĩka kĩndũ kĩritũ mũno kinya mwĩrĩ ũkaremwo nĩ kũmĩkua, kinya nyũngũ ĩkaremwo nĩ kũmĩkua, rĩu ĩkarekererio ĩgatuĩka period. Na nĩkĩo after mĩeri ta 3 kana 4 makũgĩa kĩ period kĩritũ mũno na gĩgũikara thikũ nyingĩ mũno. Kĩna ruo. Ĩni. Aya, rĩu Dr. Jane, ngũrie. Yes. Ũtwĩraga gũtirĩ mũrimũ ũtangĩrigitĩka ĩrĩa ĩkũhotekeka. Nĩ ũkũrigita mũtumia wa PCOS na agĩe kana polycystic ovarian syndrome, tũtige kuga PCOS tondũ he tarĩngĩ ũkorwo na ndaramenya nĩ atĩa tũrauga, na ũgacoka ũmũnyitithie kana atĩ ehe? Yes. How? Many, many. Tũingĩ ona ti kamwe? Atĩa ũkũrigita mũtumia Rĩu ũyũ atĩa? Ndeto icio cia fertility, kũhũrana na fertility, kũgeria kũmahe fertility drugs nĩguo handũ harute maingĩ rĩ, akaruta rĩmwe, kũ direct itumbĩ riume rĩmwe kana merĩ, na ndeto ici ingĩ, icio ingĩ tũkugaga cia gũtũratũra tũrima nĩguo itumbĩ rĩriuma na agakua nda na ĩ supported rĩu na hormones na akagĩa mwana. Yes. Ũguo nĩ kuga rĩrĩ, Dr. Jane, kuga kũgĩa periods harĩ mũtumia nĩ ũndũ wa bata o mweri oro mweri o mweri rĩ, onakorwo nĩ watwĩra nĩ the bleeding uterus kana uterus ĩrarĩra tondũ The ndĩnagĩa weeping, mwana. weeping over Weeping. disappointed uterus. Oh, a disappointed uterus. Yes. So kuga nĩ wagĩa periods rĩ, is a very big communication kũrĩ mwĩrĩ wa mũtumia. Yes. Nĩ kuga atĩ nĩ ũraruta itumbĩ. In fact, periods ikwĩraga, irĩ regular, cikwĩraga nĩ ũrarutire itumbĩ rĩtinatuĩka mwana, rĩu nĩ wagĩa bleeding, mweri ũyũ ũngĩ ũrute itumbĩ rĩngĩ. So nĩ communication ĩraga mũndũ nĩ healthy, yeah. Yeah, nĩ kĩndũ kĩega period. Na nĩ ũndũ wa gũkwĩra hormones ciaku ciĩ sawasawa. Yes. Mũtumia ũragĩa periods oro mweri. Yes. Wewe haya, ũcio nĩ ũndũ ũmwe, Dr. Jane, ũndũ ũngĩ atumia moragia mũno, endometriosis. Yes. Kana hihi ta rĩngĩ ruo rwao rwa kũigua ruo kahinda-inĩ kau ka mweri gagĩũka gũka. Yes. Okay, endometriosis kĩu tũkugaga gĩ sponge gĩetagĩrĩra mwana rĩ, nĩguo akagĩa akatuĩka disappointed uterus, that is endometrium, nĩyo ĩcendagwo. Na endometrium ĩkoragwo haha thĩinĩ, hau thĩinĩ ũguo nĩho mwana ũkaga ĩkenyitĩrĩra, na nĩyo yumaga as period. Rĩu rĩ, kwĩ cells ciĩtagwo endometrial cells, nĩcio icio ituraga sponge ĩyo. Endometrial cells cibatiĩ gũikara o kũu thĩinĩ, kũu cituragĩra mwana sponge, but andũ angĩ na angĩ rĩ, again ũndũ like inherited, it runs in families, ĩyo sponge ĩno, endometrial cell rĩ, no yũke nyama-inĩ cia ovary. So kĩndũ gĩkĩ kĩa pink kĩrĩ hau thĩinĩ nĩkĩo endometrium. Rĩmwe icio cells rĩ, no ciũke gũkũ cikeka kĩndũ twĩtaga adenomyosis. Ĩngĩkorwo gũkũ nyama-inĩ cia nyũngũ, ĩtagwo adenomyosis. Rĩngĩ na rĩngĩ no ĩrũge yume nyama-inĩ cia nyũngũ yũke na gũkũ nja ũguo kũrĩ indo ta mara gũkũ ũguo na bladder ya mathugumo na ovary ĩrĩ haha na tubes. So cicio endometriosis nĩ kuga atĩ cicio cells cirũgire cioka cirauma ciĩna gũkũ nja ya nyũngũ. Ciĩ in the wall ciĩtagwo adenomyosis, ciĩ outside ciĩtagwo endometriosis. Ĩno endometriosis rĩ, nĩ kĩndũ kĩngĩrũga anywhere, ona kũrĩ andũ ithiaga kinya mahũri, because icio cells nĩ citwarirwo nĩ thakame na ciatwarwo nĩ lymph nodes, nĩ lymphatics, ciakinya kũndũ kũingĩ. So that is endometriosis. Nĩ kuga atĩ rĩrĩa mũtumia aragĩa period haha ĩ, ona na gũkũ nja nĩ kũragĩa period, nyũngũ gũkũ walls nĩ iragĩa period, na kũrĩa kũrĩ mara thĩinĩ nĩ kũragĩa period. So nĩ kĩndũ kĩrĩ ruo rũingĩ mũno mũno mũno, tondũ nĩ kuga atĩ bleeding yaingĩrĩra mara, yaikarĩra mara, yaikarĩra bladder, na tondũ bleeding, thakame nĩ kĩndũ kĩmatanagĩrĩria rĩ, ĩgacoka ĩkanyitithania mara ũguo, ĩkanyitithania indo ta bladder ũguo, indo twĩtaga adhesions. So mũndũ arĩkoragwo na ruo rũingĩ mũno akĩgĩa period na ona period yathira, tondũ rĩu na kũu ĩyo period normal rĩ, yumagĩra na gũkũ njĩra ya mũthamaki ĩkauma nja. Ĩno ĩngĩ ndiumaga, ĩikaraga na kũu nda thĩinĩ, which is very very painful. Na ĩngĩũkĩra rĩu tubes-inĩ, nĩ one of the reasons ĩtũmaga mũtumia ndakanyite nda again, ĩgathũkia tubes. Aya, endometriosis, Dr. Jane, yambagĩrĩria mũirĩtu ĩ mwana kana ĩ mũnini na mĩaka aha? Ĩĩ, no yambĩrĩrie o wambĩrĩria kũgĩa periods. Ĩyo nĩ average tũratara mĩa Mĩaka, let's say mĩaka 15, ĩĩ. Hau ũguo harĩa mũirĩtu kwambĩrĩria kuona kahinda gake ka mweri. Ĩĩ. Na yambĩrĩria rĩ, nĩ gũkinyaga hĩndĩ hihi ta rĩngĩ kahona? Ndĩhonaga as long as nĩ ũragĩa periods. Rĩu ici cells no icio endometrial cells no itũre nyũngũ ithiĩ kinya na kũu thĩinĩ wa nda wa kũrĩa kũrĩ mara, kũrĩa kũrĩ bladder na kũu ũguo. Ĩĩ. Na rĩu mũtumia ambĩrĩria kũ bleed rĩrĩa aragĩa period ya proper rĩ, ona na kũu thĩinĩ nĩ kũra bleed, gwĩ thakame ĩitĩkĩte na kũu thĩinĩ. Na ngugĩte ndĩhonagwo. Ihoni rĩayo nĩ rĩrĩa ũgakinya menopause, tondũ nĩ wagĩtiga kuona periods. Before that rĩu ndĩkĩrĩ kũhona, no nĩ ĩrĩ ũrĩa ĩgĩtiritagwo. Kũrĩ hormones, kũrĩ ndawa cia hormones tũheaga andũ nĩguo ũkanyihanyihia bleeding icio na ũkanyihanyihia ũtimia wa the sense atĩ mũtumia nĩ aragĩa periods, ũkanyihanyihia ũgatua ta mũndũrũme a bit more. Rĩu tũgathiĩ ta na kũrĩa tuma kwa polycystic ovaries, tũgagũtua That direction. Mutumia. Ĩĩ. Ĩno nayo mũratua mũtumia mũndũrũme. Yes. But harĩ o makĩria nĩ kũigua atĩ andũ maturagwo mũno makĩria kana, okay, fine, ona tũtanathiĩ hau, twambe tũmenye atĩrĩrĩ, Dr. Jane, nĩ atĩa mũndũ ũngĩmenya ena endometriosis? Na ti ndigwĩciria he mũtumia ũtaiguaga karuo period cioka, ona arĩa mataturagwo, na akorwo mũndũ uga, "Ah, niĩ njiguaga o yoka," but even the second or the third day, ona kamwĩrĩ ona tũmundi nĩ ũiguaga Yani ndigwĩciria kwĩ mũtumia ũtaturagwo nĩ periods kana akaigua kaga karuo within the thikũ icio arona kahinda. But ĩno watwĩra nĩ ruo, ruo severe. Nĩ ruo very No. bad, na rũkaga nĩ rũgũka rĩ na period na wanina. Ĩ warĩkia period rĩu rũgatura piũ piũ piũ, tondũ nĩyo gwatigwo rĩu nĩ wa bleed thakame na kũu thĩinĩ na gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ, rũgatura biũ. So gũtirĩ mũndũ ũtagĩaga ruo rwa period. Na in fact, you see, gacĩra gaka getagwo cervix nĩ very narrow, koguo kũruta thakame gũikia na nja rĩ, nĩ ũndũ ũtindĩkithagia uterus mũno, ĩhavaga kwĩnyitia mũno nĩguo ĩrute. So periods irĩ ruo harĩ andũ othe, na in fact andũ aingĩ nĩ makinyaga kinya gũtahĩka tondũ wa ũrĩa maturirwo nĩ nĩyo. But ĩyo ya endometriosis rĩ, nĩ beyond. Kũrĩ period rĩmwe ituraga, rĩmwe itaturaga, no endometriosis kila wakati ũrĩ kũgĩa period nĩ ũgũturwo, na ona yathira no ũraturwo. Ndĩninanagĩria na ũrĩa warĩkia period, ũraturwo even thutha ũcio. But the way to know nĩ kũrĩ maũndũ merĩ. No twĩke kĩndũ gĩtagwo ultrasound, na tuone atĩ na kũu nja nĩ kũra bleed, atĩ gũkũ walls cia uterus rĩ, ciĩna icio tũreta adenomyosis, na ona na kũu nja nĩ kũra bleed. Ultrasound nĩ piki, no the most accurate nĩ actually kĩndũ gĩtagwo laparoscopy. Kũhingũra nda ũgacũthĩrĩria, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona atĩ nĩ thakame ĩrĩ kuo, yeah. No rĩu harĩ wa makĩria nĩ kũigua atĩ atumia matigĩaga ciana kana airĩtu aya. Nĩ magĩaga as long as tube ti affected. Ĩngĩkorwo ndableedĩte tube ĩkehinga rĩ, nĩ magĩaga ciana. Na in fact ĩyo nĩyo solution. Ũngĩkorwo na endometriosis rĩgĩa mwana, tondũ nĩ waigua mĩeri 10 ndũragĩa period, rĩu pain nĩ yathira mĩeri ĩyo, ũkagĩa mwana, ũkagĩa mwana ũngĩ. Yes. He narrative ndaigua tukiheo cukuru, Dr. Jane, tukerwo atĩ andũ arĩa maturwo nĩ periods rĩ, atĩ twagĩa ciana nĩ cigathira, ili hali ikoraga yes, nĩ twagĩa ciana icio kana mwana ũcio, but ruo rũrĩa rwa periods rũtirathira. So ĩno tũgĩkĩmĩiga harĩ tũngiuga atĩa, arimũ a secondary nĩ matũhenirie? Aca, aca, matiahenanagia. 80%, airĩtu 8 harĩ 10 rĩ, mangĩgĩa ciana period pain nĩ ithiraga. Na ti kũgĩa ciana gũciarĩra njĩra ya mũthamaki, gũtuĩka pregnant. Ũrĩ gũtuĩka pregnant, mwĩrĩ nĩ wĩharagĩria gũgaciara, koguo nĩ ũregeragia indo nyingĩ, ũkaregeria mahĩndĩ, ũkaregeria njĩra ya mũthamaki, ũkaregeria cervix, tondũ kĩrĩa kĩrehaga thĩna ya period, rĩu tiga ici cia endometriosis, o mũndũ nĩ ũrĩa aratindĩka thakame through the cervix, tondũ nĩ kanyamũ, nĩ narrow opening. So ũrĩ kũgĩa, ũrĩ gũtuĩka pregnant, cervix nĩ hũthaga, koguo 8 out of 10 period pains nĩ igathira. Na ti gũciara, nĩ gũtuĩka pregnant, yes. Rĩu koguo rĩu rĩ, mũtumia ũyũ kana mũirĩtu wa endometriosis, to mũkĩmũhinyĩrĩrie mũno mwĩ marĩgĩtarĩ atĩ o harĩkia gũciara ningĩ kangĩ nĩgetha ruo rũu ũgaciara rũthire. Ĩ, na kwanja gũkũ kĩrĩma-inĩ nĩ kwega mũno, nĩ maciare ũguo. Ĩ. Nĩ ũkwenda? Niĩ nyendaga o ciana. Mongerere tuona. Eh, but the way to keep away endometriosis actually nĩ kũgĩa ciana. Ũngĩkinyia handũ nĩ waigania ciana ĩ, rĩu ĩyo nyũngũ no ĩrutwo, tondũ ũtarĩ wakinya menopause ndĩgatiga ndeto icio. So ũngĩgĩa ciana iria ciothe ũkwĩbangĩire nĩ ũkwenda rĩ, no ĩrutwo nyũngũ. Yeah. Permanently biũ? Yes. Aha, tũke harĩ ndagĩtarĩ haha. Njiguire atĩrĩrĩ, auga nĩ thamaga ĩgatwara mbegũ imwe mahũri, ĩgatwara kwĩ andirikania mũirĩtu tũrarĩ nake, onakorwo nĩ arahurũkire, mũmemerekia, ngwĩciria nĩ kũmũririkana, Shows Jambi Koikai. Na ndamũgweta tondũ nĩ etĩkĩrĩte kwaria ũhoro ũcio. Endometriosis yake augaga yamũturaga kuma cukuru ambĩrĩria periods na nginyagia ĩrathiĩte ĩgatherema mahũri, aratũraga arigitagwo ũhoro wa mahũri na kĩ, ĩgathiĩ mũgongo nginya rĩu nĩ ambĩrĩirie kũgĩaga na kũhigũka something ũguo, akagĩaga na disc bulge nĩ ũndũ wa like endometriosis. Hey. Gũtirĩ handũ ĩtangĩthiĩ. Ona brain gũtirĩ handũ ĩtangĩkuo ĩthiĩ, tondũ ĩthiaga nĩ cells ciĩtagwo endometrial cells. Rĩu cirĩ kũrũga ciaingĩra mũkiha-inĩ wa thakame rĩ, gũtirĩ handũ ĩtagũtwarwo, na harĩa yathiĩ ĩhanda yaka nyũmba hau hau ĩgũtũra ĩblindaga. O wagĩa period rĩ, akableed, kana nĩ mahũri, kana nĩ brain, kana nĩ wherever, gũtirĩ handũ Ũgwati itathiaga. Wa ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ rĩu wĩ ta ndagĩtarĩ, tiga tu atumia, wa maũndũ maya mangĩ atĩ oro handũ nĩ hara bleed? Nĩ pain, na of course kũrĩ organs imwe itangĩ bleed. Ta rĩu ũngĩambĩrĩria kũ bleed brain, nĩ ũgũkua. Ona mahũri rĩu nĩ ũgũkua. No tondũ ti kĩndũ ũngĩgitĩra, no ũnyihanyihie, like I said, na kũgĩa ciana, na ona kũrĩ ndawa tũngĩhe andũ cia kũgeria. So mũndũ wothe ũrĩ na endometriosis kana ũragĩa period very painful, athiĩ arorwo nĩkĩ, tũmwĩre atĩ actually ti endometriosis, nĩ ga cervix gaku tight. No angĩkorwo nĩ twakora nĩ endometriosis kana nĩ adenomyosis rĩ, twĩke ũndũ. Okay, twacoka kĩũria kĩngĩ, ndagĩtarĩ, tũragio mũno nĩ atumia, tondũ mũthĩ tugire tũgũtukania nyũngũ yothe, tũtukanie gĩtheri kĩa njahĩ kĩna mboco thĩiniĩ na kĩna kĩ kĩngĩ gĩtukanagio gĩtheri. Minji. Minji ciothe cikahĩanĩra na gatheri kau gecama, by the way. Sana. So gaitũ kahana ũguo mũthĩ ni mchuzi mix huko kabisa. Na rĩu twacoka ĩ, atumia me kĩũria kĩngĩ matũragia, na nĩ tũraragĩrĩria kĩũria gĩkĩ nawe mũno, kũigua ruo makĩonana kĩmwĩrĩ. Wona twacokire gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ, ũguo nĩguo Dr. Jane egũtũtara. Andũ a endometriosis nĩ mwatarwo, nginya harĩa handũ a polycystic ovarian syndrome no twatarwo. Koguo rĩ, mũndũ wothe, ndagĩtarĩ arauga atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩgetha akũrigite kũringana, ndũgetĩkĩre atĩ ũhoro ũyũ ũkorwo atĩ ũkũhunjĩrio ũndũ ũngĩ na kũu. So twacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, atumia nĩ tũkũmũrorera ndeto ĩno, na athuri arĩa mugaga atĩ hihi ta rĩngĩ mũtumia rĩu no korwo nĩ kũng'athia arang'athia, ndarenda maũndũ makwa. Tareke tũigue ũrĩa Dr. Jane Wakahe gũtwĩra, tondũ ũmũthĩ twĩ obici gwake, kĩrĩra tũkũinũka tũkuĩte na mũndũ. Ndũgathiĩ haraya. Jaji anasukuma mpaka anaweka faili kando, anasema this file has got a lot of forces in open court. Forces mwamwe. Bunduki ndio inafunganga mtu kabisa. Ballistic report, ile risasi ilitolewa kwa hiyo mwizi haikuwa ya bunduki yangu. Na ukiona mtu anakusingizia na kukupeleka jela, that is your enemy number one. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Mo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers, tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life, na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Ĩ hihi nĩ ũretha mũgũnda kĩrorerwa na wa thogora mwega? Nĩ tũrakũnyita ũgeni Rafiki Gardens mweke-inĩ wa mwanya ũkĩnengererio nĩ Farm Limited. Broti ici ciĩ Joska Sunshine hakuhĩ na Mama Ngina Children's Home nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na thogora mũbacĩrĩre wa 750,000 na oroho kaheo mũbango wa marĩhi wa o nginyagia mĩeri 5 kũndũ kũhoreru na kwĩna maũndũ mothe marĩa ũngĩbatara. Na andũ aitũ a diaspora tũroha thabarĩ ya majuu mweri 1 wa 7 mwaka ũyũ. CEO witũ George Fundi nĩ akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA na thutha ũcio states ingĩ itiganĩte kũmũrehera Rafiki Gardens. Ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Lakini tunaona wengine ikifanyika, tunaona wanashughulikiwa mpaka tunashindwa, kwani sisi tuko injikani na wale wako injikani, ama serikali imepakua sisi si watu, wale ndio watu. Bamĩrĩ cia arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ kũũria maririkano rĩrĩ maheanĩte notithi ya mũrũrũngano kiumia gĩũkĩte. Igoti gwathana mũhwana abithaa wa borithi ũrĩa ũkuruhanĩtio na njũragano ya Ojwang ahingĩrwo thikũ ingĩ 21. Kenya can become a hub, a big hub. I was very disappointed when we are not able to move on with the airport contract. That was really very unfortunate. Raila gũtetera ngirimiti ya Adani, president akĩhũrĩra ndebe ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Na athomi hamwe na arata hakuhĩ a mwandĩki wa mabuku Profesa Ngugi wa Thiong'o kũmũririkana. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ mũthenya no ũgakĩa thĩinĩ wa thimũ yaku ta skiza hinya star 860 star 411 hash. No ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. We ndakwĩre twethe tũmacarie ũkĩrega. We wanjĩrire tũmacarie ka waugaga lea. Anyway, nĩ ũĩ kũrĩa lea arĩ. Kana boss Magi nĩ waire macabi ũkĩte kũrara gwaku. Na ndakwĩraga ĩyo ti idea njega no ndwanjiguaga. Ũmũthĩ ngũtigĩrĩra nĩ warĩhĩra mehia maku mothe. Kaĩ thutha atĩa? Yani ndũĩ atĩ Magi nĩ araumire from Afghanistan. Afundo. Aha, gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ ũmũthĩ nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ, nĩ tũraugĩte nĩ tũgũka kũria ciũria iria ũkoragwo ũkĩũria mũno makĩria. Tũkire kwa Dr. Jane Wakahe thĩinĩ wa Doctors Plaza kũringana na Nairobi Hospital, kana ĩrĩ thĩinĩ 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 wa Nairobi Hospital, na nĩ second floor 211 kũu nĩkuo tũrĩ. Na Dr. Jane, kahinda-inĩ gaka nĩ twakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ twarĩkia cia endometriosis, nĩ twarĩkia cia polycystic ovarian syndrome, rĩu tũrore ũhoro wĩgĩmainie na atumia kũigua ruo hĩndĩ ĩrĩa maronana kĩmwĩrĩ. Nĩ itũmi irĩkũ ingĩcũngĩrĩria nĩgetha athuri arĩa moragia na atumia ũmũthĩ mahũne? Nĩguo ndikaye kũriganĩrwo, one of kĩrĩa Kĩngĩ kĩmwe, endometriosis ĩyo twarĩrĩria, nĩ sign yayo atĩ andũ makĩonana kĩmwĩrĩ nĩ maturagwo mũno, tondũ woguo njugire thakame ĩitĩkĩte na kũu thĩinĩ ĩkamatanĩrĩria indo. So ũrĩa mũthamaki aringaga cervix, nyũngũ ĩkehehera rĩ, rĩu nĩ kĩndũ kĩmateire mũno na nĩ maturagwo mũno. So ĩyo nĩ part of endometriosis. So dyspareunia ĩrĩ maũndũ merĩ: ĩrĩ njĩra ya mũthamaki yo yenyewe na ĩrĩ nyũngũ na kũrĩa ĩkuĩte. So njĩra ya mũthamaki rĩ, no ĩkorwo ĩrĩ na, the commonest nĩ atĩ mũtumia ũcio ndakwendaga, koguo ndanahota kũruta lubrication, ndanahota kwĩ lubricate, koguo mũthamaki akĩingĩra rĩ, akamũcũnũra. Ĩyo nĩ ĩturaga mũno angĩkorwo ndakwendaga. Rĩu tũrarĩrĩria Ĩyo nĩ ta rape. Mũtumia, ĩĩ, mũtumia young ũngĩhota kũ lubricate. Twakinya kũrĩa kwa menopause rĩ, atumia marĩ gũkinya menopause rĩ, rĩu matihotaga kũ lubricate, na nĩkĩo tũmeraga mahũthĩre kĩndũ gĩtagwo KY jelly, ĩrĩ kana any water based lubricant, nĩguo matigacũnũrwo, tondũ matihotaga gũtura marĩ gũkinya menopause. Ovaries cia ciakoma, matihotaga gũtura lubrication. So no ĩkorwo nĩ njĩra ya mũthamaki ndĩrĩ na lubrication. Na ũndũ ũrĩa mũnene mũno ũrehaga kwaga lubrication nĩ umaga gũkũ. Koguo ũngĩkorwo ndũkwendaga ndeto icio ĩ, ndũkũ lubricate, kana ũngĩkorwo nĩ ũgĩkũrire. So that's one. Kĩndũ kĩngĩ kĩngĩ affect njĩra ya mũthamaki na igue ruo rĩ, nĩ infections. Koguo ta rĩu angĩkorwo na mũrimũ wa yeast, ũrĩa twĩtaga yeast infection, yeast ĩkaga ta ndutu kana thua ciĩnyitĩrĩire wall, rũthingo rwa njĩra ya mũthamaki. So cingĩthiĩ ciconũrĩtwo, mũndũ nĩ arakagwo mũno. So yeast no ĩtũme, kana kĩndũ gĩtagwo trichomonas no ĩtũme ĩne infection ĩkũkuhanĩrĩria na njĩra ĩyo ya mũthamaki, kana kĩndũ gĩtagwo bacterial vaginosis, onayo nĩ ĩtũmaga njĩra ya mũthamaki ĩikare ũndũ ĩgũturwo makĩonana kĩmwĩrĩ. So ĩyo nĩ njĩra ya mũthamaki, lubrication mainly kana infection. Rĩu gwakinya mũthamaki akinya na kũrĩa thĩinĩ na thĩinĩ rĩ, nĩ atindĩkaga kĩndũ gĩtagwo cervix na agatindĩka nyũngũ. Nyũngũ ĩno ĩngĩkorwo ĩna kĩndũ ta fibroids, mũtumia ũcio nĩ agũturwo. Angĩkorwo arĩ nĩ kĩndũ ta kũngĩkorwo na kũu thĩinĩ kuma adenomyosis, mũtumia ũcio nĩ agũturwo. Kũngĩkorwo mũrimũ twĩtaga PID, PID is pelvic inflammatory disease, ũguo nĩ kuga atĩ na kũu pelvis kwĩna mahira, ũyũ mũtumia nĩ agũturwo. So kũrĩ indo nyingĩ mũno ingĩtũma kũgĩe dyspareunia na kũu thĩinĩ, tondũ nyũngũ ĩbatiĩ yaringwo ĩgacera freely, ĩbatiĩ gũcera freely, but ĩngĩkorwo nĩ ũmĩtio nĩ ta endometriosis kana ĩkomio nĩ pelvic inflammatory disease, rĩu nĩ kũremwo nĩ gũcera na ĩgaturithia mũndũ mũno. Yeah. Okay, so hita rĩngĩ nĩ ũndũ tũngĩarĩria athuri mwena wa kũmarĩria na meharĩrĩria, hita rĩngĩ ma mũtumia nĩ makozagwo ona to stress, na especially ta mahinda-inĩ maya tũrĩ, nĩ ũramenya thirikari ĩno andũ nĩ maramĩnegenera mũno, koguo andũ matirĩ na that ka free flow mũno. But he maũndũ mangĩ mangĩ affect mũtumia kwaga kwĩharĩria kuonana kĩmwĩrĩ? Well, nĩ duty. Duty nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Nĩ duty ya mũthuri kũharĩria Nĩ mũtumia. Wĩra wake. Nĩ wĩra wake kũharĩria mũtumia. Ti kendige kwaria ũru. Ti gũteng'era ho na kuma. Ehe, it's good. Na ndeto Mere. cia kuonana kĩmwĩrĩ nĩ ciambagĩrĩria kũnene mũno, citiambagĩrĩria atĩ mwaikara mwaingĩra gĩtanda, garũrũka, ĩka magũrũ ũguo, in out, no kũu ti kuonana kĩmwĩrĩ. Na angĩkorwo ũguo nĩguo mũtumia onanagwo nake kĩmwĩrĩ rĩ, ona ndakahota kũ lubricate. So in fact kũrĩ ũrĩa mũthuri angĩharĩria mũtumia, kũmũthakĩra until mũtumia amwĩre rĩu nao rĩu ndĩ ready, na hĩndĩ ĩyo ndangĩturwo. But beyond that, nĩ Nĩ duty ya mũthuri kũharĩria mũtumia. Yes. Koguo rĩu ĩ, apart from gũtirĩ mũrimũ mũtumia agĩaga naguo akaga kũ lubricate na kana hihi ta rĩngĩ gũkorwo atĩ nĩ araihũga, tuge na njĩra ĩhana ũguo, tondũ ta rĩu ĩ, ndanacemania na mũrata ũrekwo chemotherapy ya breast na akanjĩra out of that hamu yake ya kuonana kĩmwĩrĩ nĩ yathirire and also like that wetness or the lubrication ndarĩ. Nĩkĩo ndĩrageria gũkinyĩra kĩũria kĩu. Ĩ, indo ta chemotherapy, irradiation, especially ciana gũkũ kĩanda na mũndũ wothe wanekwo radiotherapy na kũu kĩanda. Rĩu radiotherapy na chemotherapy ciconũraga ngothi ya njĩra ya mũthamaki na ngothi ciothe, so hatirĩ kĩndũ gĩa gũtura. In fact, nĩ kũndũ ũngĩka ngothi ĩyo ĩkeuke. Ĩĩ, so hatirĩ kĩndũ gĩa gũtura lubrication, so acio no nginya mahũthĩre lubrication nĩguo matigaturwo. Na ningĩ again, marĩ gwĩkwo irradiation kana chemotherapy na kũu, organs icio nĩ inyitanaga na kũu thĩiniĩ, koguo again mũthamaki aringa rĩ, ikaremwo nĩ gũcera itarĩ na ruo. Ĩ ũhoro wĩgiĩ ũigana wa mwĩrĩ wa mũndũrũme? Gũtirĩ mũndũrũme mũnene, as long as mũirĩtu nĩ akinyĩtie mĩaka 18 rĩ, na nĩ mũirĩtu ũkũrĩte wega rĩ, gũtirĩ mũndũrũme atangĩingĩria. Ĩĩ. Ta rĩu nĩ ũiguaga complaints, atumia magakũrehe 1 2 3 4 5 6, nginya magakũrehe na athuri mena rings na maũndũ ta macio, na niĩ ndarora Atĩ nguona we rings? Yeah, like mũthuri ũcio agakorwo hihi ta rĩngĩ ona twanathoma na urologist. Yatwĩrire condition ĩyo ĩtagwo atĩa? Nĩ ngũmũhũrĩra thimũ twarĩkia naye, tondũ ona ndĩ mũndũ no ndiganĩrwo. But nĩ ngũririkana tũgĩthoma na urologist, actually it was Dr. Irungu Juma Kijabi, agĩtwĩra nĩ kũrĩ abnormalities cia nginya ciĩga cia arũme gũkũra makĩria ma ũrĩa cibatiĩ, na ingĩ cikanyiha gũkĩra, no citiranyiha gũkĩra nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ ena thĩna. Kwĩ amwe makoragwo maybe mĩciarĩre-inĩ, mĩrerere-inĩ, ũguo tũrekĩra ciana diapers na kĩ, na nĩ mathiaga magateithia mũthuri ũcio na maka atĩa akorwo hihi ta rĩngĩ nĩ kũnyiha gũkĩra kiasi and still agĩkorwo nĩ abnormality ya overgrowth. He amwe mekĩraga rings na he amwe mahotaga gwĩka atĩa kũmateithia. So rĩu ngageria gwĩciria angĩkorwo hihi ta rĩngĩ nĩ ũndũ-inĩ ta ũcio, mũtumia ndekũigua thĩna. Mũndũ, let's say mũndũrũme wothe nomo, rĩu ndĩraria ũhoro wa arũme nomo, ũrĩ na mũthamaki nomo, mũthamaki nomo akoragwo ta arĩ na inji ta 6. 6 inches. 6 Ĩ, inches. Njĩra itũ ya ũciari? Njĩra itũ ya ũciari rĩ, actually nĩ ya inji 3. 3? Ĩĩ, but tũngĩcũthĩrĩria haha rĩ, ĩrĩ mĩkũnja, so nĩ kĩndũ kĩngĩ tambarũka. No ĩgathũke. No, ehe, no ĩgathũke. Ĩĩ, tũngĩcũthĩ mĩkũnja ĩno ĩtagwo rugĩ, vaginal rugĩ, nĩ ĩtũmaga. And then haha harĩ cervix rĩ, harĩ indo twĩtaga fornix, so harĩa cervix ikinyĩte rĩ, na gũkũ mĩena na gũkũ mĩena na thutha rĩ, kũrĩ o space no ũngĩikia kara rĩ, nĩkĩo tũhotaga gũikia kara na tũgakwĩra cervix yaku ĩhiana atĩa, tondũ the actual length nĩ inji 3, no nĩ stretchaga kũ accommodate inji 6. So na kwarama ti issue, tondũ kwarama ona nĩo nĩ ũkĩũĩ nĩ aramaga kinya ĩkaruta kĩongo kĩa mwana, so kwarama ti big issue. Yes, no kũngĩkorwo nĩ kamũirĩtu gatarĩ gathiĩ na mũndũ ĩ, then kau nĩ gagũturwo rĩa mbere gũgĩkarama. So njĩra ya mũtumia ĩngĩ extend kana ĩngĩgathũka nginya how many inches? Icio 6. Gũtirĩ mũndũ ũmwe atangĩiganĩria. Yes. So 6 inches is the farthest a woman can stretch? Yeah. Okay, tũtikĩragia hau. Ihi. So okay, aya, mũtumia ũraigua ruo makĩonana kĩmwĩrĩ, Dr. Jane, ũkũmũtara atĩa? Tũngĩmũrigita atĩa from ũguo psychologically? Na he kaũndũ ngwendaga ũcio gũkũria, no na atumia magereire rape, kana ũguo kugaga atĩrĩrĩ, kũrĩ athuri matoĩ kũharĩria mũtumia, maybe could that be an indirect form of rape, no mũtumia agakira na no ĩmũrehere kũigua ruo? Rĩu ndiũĩ kana nĩ ngũmĩta rape kĩ nyũmba-inĩ, so nĩ aheanĩte rũtha, I mean, marĩ kĩhiko-inĩ, so but Athuri nĩ mabatiĩ kũharĩria atumia. Really they should. To kũmũingĩrĩra ũguo na athiĩte. Ĩĩ. Otherwise lubrication, mũndũ ũragĩa ruo makĩonana kĩmwĩrĩ rĩ, ha lubrication, maybe it's even psychological, kana nĩ agĩkinyĩte menopause, kana nĩ ekirwo irradiation kana chemotherapy, but kũrĩ marĩa tũngĩhota gũteithia. Ta rĩu angĩũka no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, wĩna yeast infection, reke tũtreat, kana wĩna bacterial vaginosis, reke tũtreat, kana ngwĩre atĩrĩrĩ, na kũu thĩinĩ rĩ, kũrĩ fibroids kana kũrĩ endometriosis, so depending na nĩkĩ tuona. So mũtumia ndabatiĩ gũkira. In fact, mũtumia nĩ abatiĩ ku enjoy kuonana kĩmwĩrĩ piũ piũ, na angĩkorwo nĩ araturwo rĩ, oke one ndagĩtarĩ tũrore nĩkĩ. Tũngĩgĩkora nĩ psychological rĩ, tũkĩmũnengere mũndũ wa psychology. Yes. Niguo. Aya, tũgũtigĩra hau, na tũgũtigĩra hau ũguo nĩgetha tweherere Dr. Jane one arwaru, tondũ mabangĩte raini ona watuona gũkũ gwake tũregeire kuo. So aha, twamũkĩra gĩthomo gitũ kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ: mũtumia kana mũirĩtu wĩna polycystic ovarian syndrome ndarekagĩrĩria itumbĩ o mweri, na rĩmwe nĩ magaga ũhoti wa kũgĩa mwana. Ndariri imwe cia mũrimũ ũyũ nĩ mũtumia kũneneha ciande, ona kuongerera ũritũ, na kũgĩa na athundo, ona kũmera njuĩrĩ ũthiũ. Mũtumia wĩna PCOS angĩoha nda, ena ũhotekeku wa nda ĩyo kuma nĩ ũndũ wa hormones kwaga kũiganana. Nĩ ũndũ wa hormones kwaga kũiganana, mũndũ wĩna PCOS arĩ ũgwati-inĩ wa kũgĩa mũrimũ wa cukari kana type 2 diabetes. Twacokereria Dr. Jane, no twende ũtwĩre kaũndũ tu tũkĩinũka. Oh, ndĩmwĩre thengio nĩ gũcera igũkũ gwitũ. Na njĩre andũ a kĩrĩma magĩe ciana. In fact, ti a kĩrĩma, Kenya yothe. Nĩ Tuongerere tũgĩe ciana. ciana. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa ciana. Really. Thank you so much. Nĩ twaigua ndagĩtarĩ. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ tũgĩũka obici ĩno tũgoka kũrorwo. Ĩni. Ithe ndũ na gakalenda ga kũrora tũkinyĩtie kũ, twĩkĩte atĩa, na maũndũ ta macio mega. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya mawe tũraria ma atumia na maũhoro wĩgiĩ ũciari kana fertility, oro ũhoro wĩgiĩ reproductive education, kana health education, oro namo no makĩguni. Koguo nĩ wega ũkamanyita na ũkarora harĩa ndagĩtarĩ akwĩra. Harĩ igua haritũhĩrwo, tiga kũria mwenzako, no agũtare njĩra ũre na ndũramenya ĩgũkũgeria ĩrĩkũ. No ũka kwĩ ndagĩtarĩ, aremwo nĩ waigua nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo referral, nĩ egũkwĩra hau nĩ ndaremwo nĩ ha ndagĩtarĩ wa psychologist, hau nĩ ndaremwo tũtwarĩre ndagĩtarĩ wake, na koguo gũtirĩ hĩndĩ arĩgũte. Bye bye, tunakupenda, God bless you.